Niĩ hena maũndũ maigana ũna ndĩ njiguaga gũkwĩ Njĩra. gũkwĩra. Na wa mbere ndĩ political Analyst. Analyst. Rĩu rĩ, ithuĩ ndũrĩ mũhoti. Ĩĩ, mũno. Mũthuri waku enda kũnyitana na kamata. Ĩĩ. Okay, wa mbere kĩũria nĩgetha tũhotane rĩ kĩũria. Mũthuri waku nĩ arĩ mũtumia? Mũthuri waku nĩ arĩ mũtumia? Oh, nĩwe? Ah, nĩho ngũrĩte. Haya, kĩũria kĩngĩ rĩ, Lydia rĩ, nĩ ndĩraiguire atĩ nĩ kũrathario riparian. Nĩguo? Ĩĩ. Haya, riparian rĩ, ithe ti kuga nginya andũ airĩtu ta rĩu atumia arĩa mena kĩongo manji rĩ, kichwa maji rĩ, rĩu mabatiĩ kwambũrwo njuĩrĩ nĩ Sonko. Lakini kichwa maji, eti riparian head. Haya. Haya, makauga atĩrĩrĩ, indo iria ciakĩtwo illegal structure cimomorwo nĩguo. Ĩĩ. Thika Road rĩ, ĩndĩ akirwo bara bara-inĩ. Ĩndĩ tiguo? Thika Road yakĩtwo bara-inĩ. Nĩ Thika Road, nĩ Yakĩtwo bara-inĩ. Nĩ bara. Hakĩrĩ na bara ĩngĩ. Ah, funga. Ithe tũyũ na bara ĩngĩ. So they cannot encroach. Okay. Ũguo rĩ, Thika Road yakĩtwo kĩ? Na by the way, nĩ Thika Road ĩrahingwo Sunday. Ĩrahingwo kuma Nĩkĩ? ũtarii Nĩkĩ? nginya KU. Ngathira gĩburithia gũtwara mũithikiri. Haya. Haya, Lydia. Nĩwaiguire atĩ iria rĩa atumia rĩrahonia mĩrimũ 56. Kota gĩtĩka gĩtĩo ĩ. Admitwo gwaku wiki ĩmwe tu gĩtĩ-inĩ niĩ ndĩhonere. Ah, rĩu mũmenaga rĩu nĩkĩ?